Mwathani atumio tutiari au thamaki. Sisi watu wa mataifa tuko wana wa ufalme. Arogocwo. No Ngai aroneneha tondu kuma kiambiririe na mubango mwega nigetha ona andu a nduriri ona aria mari kuraihu ona magakaranirio hamwe na andu acio a Israeli tutuike ciana cia Ngai na ruthamaki ni tondu wa wega wa Ngai. Kwa neema na fadhili za Mungu zikafanya ya kwamba sisi tuwe watu wa mataifa tujumuishwe pamoja katika jumuiya ya Waisraeli katika ufalme wake. Na kile kaneno kieru urata wa Mwathani kia mwanya ni tondu andu acio maragirio kile kaneno kiu ni moyo horo wa kile kaneno kiria gikuru. Hali Agano Jipya walipokuwa wanasemewa walikuwa wanafahamu, maana walikuwa wanafahamu Agano la Kale vile lilikuwa nasema. Ni moyo uria kiwiga ni moyo kiria kiari thini wa kile wanafahamu katika kilichokuwa ndani katika Agano la Kale. Na ni meigithagio wega makamenya oneo ciana cia Ngai kana ni wa kirikaniro na ni mona na gutari andu angi mabati gukorwo kirikaniro-ini. Wao wenyewe wakashawishika ya kwamba wao ndio wenye ufalme, maana hamna wengine, manake walikuwa katika Agano. Mwathani agikiaria kirikaniro kieru ndata cia Ngai ni wa mwanya. Bwana akasema katika Agano la Jipya bila maana. Na thini wa kirikaniro kiu ni ndakure kwina maundu ndakwetire me kirikaniro kiu marabatara kuririkanwo o muthenya ona umuthi ni tondu wa Mwathani na mengare thiini witu na makia na uhoro wa kugia na meri na kumetikia na kumehoka na guthii namo ni tondu wa Mwathani. Katika Agano Jipya kunalo mambo ambayo ni ya muhimu yawe mizizi ndani yetu, manake ni jambo la kutilia maanani katika maisha yetu. Amen. Na ni kwenda kuga kwe maundu ndahirie tondu wa ihinda ngikora he maundu ndaruga tondu ni ndendaga gukamba na turianire aigaritie aligusia mambo mengi, lakini kulikuwa na mengi ambayo hakuyaguzia kwa ajili ya muda. Na ni kwenda kugeria kurehe maundu macio riu hamwe mothe hamwe angelitamani sana kuyaleta pamoja yale maneno na ciugo nguhi na huthu na maneno ambayo ni dhahiri kwetu ambayo itakuwa lepesi kwetu, nigetha we warikuo na utarikuo Ngai aguteithie nigetha wone kirikaniro kiu niki kiari thiini wa kirikaniro kiu niki kiu Ngai witu arikanire na andu ake ni tondu ni kiabata ndungata cia Ngai kwi mundu wothe ugitikia thiini wa ndio kila mmoja ambaye alikuweko na ambaye yupo siku ya leo kwamba aelewe na afahamu ya maana yake ya Agano Jipya. Ugale twandikire ni guthi ukeneka kwi maandiko itathomire no ngithomaga maandiko mengi ambao tulinakili, lakini nyingi tutayapata kuyasoma na Mwathani agututeithia na Bwana atatuwezesha. Na thini wa kirikaniro undu wa mbere wa kirikaniro kiu ni uhoro wa uhaniri wa mehia. Jambo la kwanza ni msamaha wa dhambi katika Agano Jipya. Mwathani akumio no horo ucio ni thoni thini wa Luka 22 tukapata katika Luka 22 14:30 Yesu akiuga ati ino niyo thakame yakwa iria iititwo ya gutuma mehia marekanirwo. Ya kwamba hii ndio damu ya agano ambayo yafanya watu wasamehe dhambi. Uguo thini wa kirikaniro kiu kwina uhaniri wa mehia. Katika agano hili kunao msamaha wa dhambi. Na ndungata cia Ngai ni uhoro wa goro muno gukorwo Jesu ni okire nigetha ni undu wake tweherwo mehia maitu nigetha tutuike a Ngai. Jambo la maana kwamba Yesu aje ndio ya kwamba tusamehe dhambi zetu kwa ajili ya Mungu. Ungethoma Yeremia 31 ya uhoro wa kirikaniro kiu kieru. Yeremia 31 inasema katika Agano hili Jipya gitigakorwo ta kirikaniro kiu kingi alitakuwa kama lile la kale. Nigiki ni tondu nigigakorwo gikia mwanya tondu ningohera andu akwa mehia mao. Hili litakuwa la maana yake Mungu atawasamehe dhambi watu wa ndani. Uguo thini wa kirikaniro giki undu uria wa mwanya muno ni ati ni kuri na kuoherwo kwa mehia. Katika agano hili jambo la muhimu ni kwamba tumesamehewa dhambi. Na ni wega gucokeria Ngai ngatho. Ni vema kumshukuru Mungu kwa hali. Na Yesu okire ni tondu wa mehia maitu. Yesu akaja kwa ajili ya dhambi zetu. Na we mwene ndari mwihia. Mwenye hako mwenye dhambi. Na ndaiga na kwihia. Na hakupata nafasi ya kuasi. No ni akwire ni undu wa mehia maitu. Bali akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Nigetha ithuĩ ni undu wa kumwitikia tutuike a kurekerwo mehia maitu. Ndio kwamba sisi kwa kumwamini tusamehewe dhambi zetu. Na ni undu wa ngoro. Na ni jambo la ucio ngitwaririe ni uhoro wa maathani ma Ngai kwandikwo ngoro-ini citu handu ha kwandikwo na mandikitwo kihengere-ini. Tulipolinena ni kwamba agano la Mungu sasa torati za Mungu zimenakiliwa katika mioyo yetu, sio katika waraka wa vibao. Na hau twathoma o 13 ni roiga wega. 16 sema dhahiri na ningandika
maathani makwa ngoro-inĩ ciao na meciria-inĩ mao. Nitaandika agano zangu katika mioyo yao na fikra zao. Kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩtiana kĩu kĩngĩ. Agano jipya sio kama lile la kale. Kĩu kĩngĩ watho wandĩkĩtwo ihengere-inĩ la kale lilikuwa limeandikwa katika vibao cia mahiga. Venye vamae. No kĩrĩkanĩro kĩerũ Jesũ oiga atĩrĩ, agano jipya Yesu anasema kwamba watho wa Ngai ũkandĩkwo ngoro-inĩ, ya Mungu itaandikwa ndani ya mioyo yao, ũkandĩkwo meciria-inĩ katika mawazo. Na nĩ ndungata cia Ngai nĩ ũndũ wa mwanya mũno. Jambo la maana watumishi wa Mungu. Tondũ nĩ kũrabatara mũndũ wa Ngai kũmenya. Manake inafaa sana tuelewe. Watho ũyũ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ, sheria ya agano thĩinĩ waku imo ndani yako mwenyewe. Twandĩkĩtwo mbaũ-inĩ. Haijaandikwa katika ubao. Andũ acio na mandĩkĩrwo watho ihengere-inĩ. Ingawa waliandikiwa katika ubao. Na makerwo wega maathani marĩa ndungata cia Ngai mandĩkĩtwo tondũ nĩ tũmoyo na ithuĩ. Na kila agano tunajua ya kwamba sisi ni watu waliandikiwa. Nĩ atĩ matigana gũteithia andũ acio. Ni haya kwamba hawakusaidika. Matigana gwĩka ũrĩa maathani macio moigaga. Hawakutenda kulingana na agano vile Torati ilivyosema. No mekire o ũrĩa o ene mekaga. Wanapenda kulingana na matendo yao wenyewe. Maandĩko ma Ngai makoiga Mwathani akandĩka Mungu atanakili mwago wake sheria zake ngoro-inĩ citũ. Hiyo ni mwetu. Na kĩu nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩerũ. Na hilo ndilo agano lililojia. Arogocwo Mwathani. Thĩinĩ wa Korintho rĩ, he ciugo Paulo arĩtie. Na maneno Paulo amesema. Akaria ũhoro wa Ngai ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ witũ, tũgatuĩka marũa megũthomeka na ndwandĩkĩtwo na karamu ka mũndũ, wandĩkĩtwo na Roho wa Ngai. Ya kwamba sisi ni waraka ambao umeandikwa sio kama mbino ya mwanadamu bali ni Mungu. Inyuĩ nĩ inyuĩ marũa ma Kristo mandĩkithĩtio kũrĩ inyuĩ nĩ ithuĩ. Nyinyi ndio waraka walioandikwa na ndani yenu. Na marũa macio matiandĩkĩtwo na moko kana ciugo kana thĩinĩ wa Mwathani na rangi ũrĩa wandĩkaga. Waraka haujaandikwa na wino. No mandĩkĩtwo na Roho wa Ngai. Bali ni ndani ya Roho wa Mungu. Arogocwo Mwathani. Na matiandĩkĩtwo ta ihengere iria ciandĩkĩtwo cia hĩndĩ ya Musa. Haijanakiliwa kama vibao wakati wa Musa. Maya mandĩkĩtwo nĩ Ngai, makandĩkwo ngoro-inĩ na meciria-inĩ. Mungu ikaandikwa ndani ya mioyo yetu na nafsi zetu. Arogocwo Mwathani. Inyuĩ nĩ inyuĩ marũa ma Kristo. Nyinyi ndio waraka wa Kristo. Amen. Na marũa macio marerwo marũa mothe matuĩke marũa megũthomeka. Waraka wote wapate kusomeka wazi. Na Paulo oiga atĩ o magĩthiĩ sisi walipokuwa wanatembea marĩ marũa, wao walikuwa na barua na nĩ mathondekaga, na walikuwa wasomeka vema, na nĩ mamenyekaga, na walikuwa wajulikana wazi atĩ aya nĩ ndungata cia Ngai, kwamba wao ni watumishi wa Mungu wazi, na nĩ gwataũkaga. na ilikuwa dhahiri kwa wote. Ũmũthĩ kanitha wa Ngai, siku ya leo kanisa la Mungu, ithuĩ tũhonokete, sisi ambao tumeokoka, twĩ marũa ma sisi ni waraka wa Bwana. Na rĩrĩ, na kĩũria kĩrĩa ingĩenda gũkũũria, swali lililokuwa ni kwamba marũa maku nĩ mathondeka, waraka wako na makoneka biũ biũ mũndũ ũyũ nĩ wa Ngai. Inaonekana wazi ya kwamba huyu Kristo jamaa nĩonekaga mĩtũũrĩre-inĩ itũ. Kristo anadhihirika ndani ya maisha yetu. Nĩandĩkĩkĩte wega ndungata cia Ngai. Ameandikika vema. Atĩ andũ arĩa tũkoragwo nao nĩ matũthomaga na makoiga ũyũ nĩ mũndũ. Wanaosoma vema wanasema ya kwamba hakika ameokoka huyo. Ũmũthĩ nĩ gũthiĩ ũkore mĩtũũrĩre mĩingĩ ya andũ a Ngai marũa mao matiathondeka. Barua zao hazisomeki vema. Mahana mĩandĩko ĩrĩa ĩragwo mwandĩko wa kĩhĩndĩ ndio ũkoragwo hana thĩ. Maandishi ambao haisomeki vema. Yaani ũngĩthondeka ta mũndũ wa Ngai, ndungata cia Ngai, ndĩrenda gũkwĩra atĩ nĩ ũrabatara gũthondeka tondũ gwĩ kĩndũ kĩandĩke thĩinĩ waku. Yafaa usomeke vema au ueleweke vema sababu kuna kitu ndani ya maisha. Na ndwandĩkĩtwo na karamu. Na haijaandikwa katika kalamu. Wandĩkĩtwo nĩ Roho wa Ngai. Imeandikwa na Roho wa Mungu. Ũgekĩrwo ngoro-inĩ ciitũ. Inatiwa ndani ya moyo. Na gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro. Na hilo ndilo agano lililo. Na rĩrĩa ndungata cia Ngai Jesũ araneana mũgate ũcio aramera atĩrĩrĩ. Yesu anapowamegea mkate anamwambia. He ũndũ wa goro. Na jambo la maana. He ũndũ wa mwanya. Jambo la maana. Nĩ atĩ nĩekwandĩka. Ya kwamba ataandika. Ngoro-inĩ cia andũ. Hiyo ni mwetu kwa watu wake. Arokumio Mwathani. Maathani make kana kiugo gĩake kĩandĩkwo ngoro-inĩ na meciria-inĩ make. Ahadi zake ziandikwe katika mioyo ya watu. Nakwĩra etĩkia atĩrĩ. Sasa ni jukumu la waumini Na hapa. wewe wĩtĩkĩtie Jesũ. Na wewe ambao uniamini Kristo. Mwathani akumini. Nĩ ũrabatara gũkorwo wĩ marũa megũthomeka. Ina umuhimu upate kuwa waraka ambao utasomeka wazi. Nĩgetha ũhote gũteithia andũ arĩa ili kwamba uwe msaada kwa watu ambao unaishi nao. Ũmũthĩ nĩ kũrarigwo karora aratathirwo Mwathani mũhonoku karigwo ndungata cia Leo hakueleweki
wokovu ndani watu wa Mungu. Kana hapo ni kwamba ni muono ndaramenyeka. Wokovu kama hajaokoka haeleweki. Dukabasa hizo tunapata na kwa neno la Mungu kule. Basi kusema sauti kubwa vile hali tulipo. Tunapata kwa kuika na mambo ya dhihirisho wazi. Sikosi toyo na nia. Ya dhihirisho wazi. Yona nia Kristo. Ya dhihirisho wazi sisi tunao. Amen. Ono tatu kule takanua. Hata hujaongea neno ukiatamka. Akora kuika nao. Watu ambao tunaishi nao. Aya mtu kabila nao. Wafanya kazi na wao. Ono tamerite. Hata kabla hujasema usemi. Dukabasa gani. Jamani watu wa Mungu. Makona. Wana wanaelewa na makona huyo ndio wako. Anaona ya kwamba huyu mtu wa tofauti. Na ena Yesu. Na Kristo na Yesu oneke. Yesu aonekane. Yetu na kuandikike. Na kuandikike mema. Na ndo roho wa Ngai. Ajili ya neno la Mungu na roho. Na dhito kwa dunia ipate kuwa na mwangaza. Mungu ndio anavyokaa. Siku ya leo inakosa katika wana wa Mungu. Gatasi ya Ngai. Mtumishi wa Mungu. Mmoja soega. Bali Yesu anasema agano jipya. Halitakuwa kama la kale. Kila wao. Itatiwa. Amen. Nikaitiriria. Itamiminia. Dukabasi ya ume. Wanaume ona ciiritu na wasichana ndimaitiririe roho wako niwamiminie roho wako. Kiu ni kĩrĩkanĩro kĩerũ. Hilo ni agano thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ katika agano lililo kale ũguo tiguo kwarĩ hivyo hali haikuwa vile. Na roho wa Ngai rĩ na roho wa Mungu ndakoragwo na andũ hakuwa na watu ona ndaikaraga na andũ hakuishi na kudumu na watu wote. Arogocu no ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa tũrabatara kũmenya rĩrĩa kĩrerwo kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩtihana kĩu kĩngĩ. Ũhoro wa roho wa Ngai ndungata cia Ngai sio kama ile nyingine. Hali ya Mungu sasa twakoragwo na andũ haikuwa na watu wote. Arogocu ona arĩa marĩ anabii na hata waliokuwa manabii na athamaki na wafalme na ndungata arĩa matungata na watumishi wa hudumu waliokuwa na hudumu. Amen. Roho wa Ngai okaga igũrũ rĩao hĩndĩ ĩyo alikuwa na wajilia tu wakati wanapohudumu no ndaikaraga thĩinĩ wao lakini hakudumu na kuishi ndani mwao. Rĩrĩa marerwo atĩ roho wa Ngai akaja akaenda ndani ya watu. Ũhoro ũcio ti ũhoro ndungata cia Ngai mũhũthũ nĩ ũhoro wa mwanya. Uzoefu ni jambo tofauti. Ngai we mwene gũkaikare na andũ Mungu wake akae ndani na watu. Tondũ Roho Mũtheru nĩ Ngai maana Roho Mtakatifu ni Mungu. na arambera atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ kwĩna kĩrathimo gĩa gũikarwo nĩ Roho Mũtheru baraka ya kuishi ndani yako na to arũme na sio wanaume pekee nginya andũ-a-nja hata wamama pia airĩtu anyu wasichana na anake na atumia anyu na onao rĩ kĩheo gĩkĩ kĩnao wamepewa hiyo karama. rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai semezana watu wa ũhoro wa kwaria ũhoro wa mũtumia hali ya kusema hali thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ katika agano kale ona to kĩrĩkanĩro gĩkũrũ ũhoro wa mũtumia ya leo ongea juu ya mama ama arogocwo mwathani ũgakora atĩ thĩinĩ wa mawatho kũrĩa andũ matarĩ metĩkĩra atĩ atumia no makorwo kuna watu ambao hawajakubali ya kwamba wamama wanaweza no makorwo mena roho wa Ngai ona kana makorwo makĩaria kana magĩkana na roho wa Mungu ama wa kudumu. Ndio nĩ kũrĩ kũndũ ndungata cia Ngai mũtumia atangĩhoria gwĩka hivi. Kuna mwanamke hawezi akaongea kukiwa kijana mdogo. Yaani ndio matonaga mũtumia ta mũndũ ũngĩtungatwo kana mũndũ ũngĩhũthĩka nĩ Ngai. Ya kwamba mwanamke amedhoofishwa kwamba hawezi akatumikwa na Mungu yetu. No na Israeli kwĩra ũhoro wa mũtumia. Ndio habari ya mwana. Atĩ Ngai yakinya atumia nĩakamaihũria na roho wake. Hata mwanamke wanawake watajazwa Roho Mtakatifu. Nĩkĩndũ kĩritũ. Kwa jambo lenye na nĩ kĩndũ matangĩhota hawangeweza kuikubali meciria-inĩ mao na kuingia ndani ya maisha. Tondũ na mũbango ũrĩa andũ acio makoragwo naguo na wa gũthiĩ kanitha hata maandalizi ya kwenda kanisani ama hekaluni. Amen. Mũtumia ndangĩingĩrire hekaluni na mahali asipite pale. Hekalu yagayanĩtwo maita matatũ. Kama ilikuwa imegawanyishwa mara tatu. Nĩ harĩ harĩa hagayanĩtwo na gĩtama. Pale palikuwa na pasia. Harĩa hatheru. Pale patakatifu. Harĩa hatheru mũno. Pale patakatifu power. Harĩa hatheru mũno, harĩa hatheru. Pale holy of holies. Na nja. Na nje. Atumia maikaraga. Wamama walikuwa wana nje. Au kamera. Hawakuingia. No kũrĩ andũ matũrĩtie. Na kuna watu roho ile bado haijawatoka. Twĩ hamwe. Pamoja lakini. No Yesu kana kĩrĩkanĩro kĩerũ kũrĩa atĩrĩrĩ. Lakini agano jipya linasema kwamba ona roho wa Ngai wanaume sio wanaume peke yake. Amen. Ona atumia
Mungu ataja aikarage nao akae nawe ndugu na aishi na wao. Hili ndilo agano kiria Yesu aramera Bwana Yesu anawahidia. So mkate mwana huu ni mwili wangu, huu ndio mwili wangu wa kirikaniro kĩerũ wa agano na iliyojificha thĩinĩ waguo rĩ ndani yake Ngai akamũhe roho wake akawapea roho wangu. no nao ona atumwo ũhoro ũcio no Na wamatangatha mitume wakakanganyika na habari na Yesu agĩtigĩrania wega atĩrĩ akawahimiza kwamba akawashawishi mũtikoime Jerusalemu msibaruke Yerusalemu nginya rĩrĩa kĩheo gĩkĩ gĩgoka igũrũ na wakati gharama itakaposhuka kwenu, nĩgetha Ngai ekĩre na ahũre mũhũri athibitishe Amen. Gũtirĩ wĩra wambĩrĩirio hakuna kazi iliyoanzishwa Roho Mũtheru ataikũrũka kabla Roho Mtakatifu kushuka, tondũ nĩ kĩrĩkanĩro manake ilikuwa ahadi arogocwo na nĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ ni agano ambao ni jipya. arogocwo Bwana na rĩrĩa maihũrirwo Roho Mũtheru ũthome Walipojazwa na Roho Mtakatifu, soma vema, marĩ atumia walikuwa mama, Amen. hakika marĩ athuri walikuwa wazee, marĩ nyũmba ĩyo walikuwa katika jumba lile, na othe marĩ igana rĩa mĩrongo na ĩrĩ wote katika 120, na othe makĩihũrirwo na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. ũndũ ũtaiguĩkĩte Jambo halikuwa ũndũ limesimama, ũtanamenyekete jambo ambalo halifahamika ũkĩgĩa ikawepo. andũ a Ngai Watu wa Mungu, wathani akumi nĩ kwĩna kĩndũ tũrabatara kũmenya jambo la faa tuelewe na tujue, hata thĩinĩ wa Mwathani kĩrĩkanĩro kĩerũ yaani agano jipya kwĩna kĩheo kĩa Ngai na karama ya Mungu ya gũikarwo nĩ Roho wa ya Ngai kuishiwa na kuishi ndani ya Roho Amen. Mtakatifu. na ndagwetire mũthenya wa sana Sanda akasema akatufundisha nĩkĩ kĩratũma ndungata cia Ngai ahe andũ ake Roho wake kipi chafanya Mungu apee watu wake Roho wake Mtakatifu. Entũmi nyingĩ no gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ Anao malengo mengi na kusudi nyingi, Agũteithie. akusaidia msaada wako kuishi na kudumu ũhoro wa ma katika hali ya na ukweli ũthingu wa Ngai katika na Mungu agũteithie na kuwezeshe Amen. Gũikara ũrĩa kwagĩrĩire kuishi inavyostahili, arokumio gũikara na ũtheru wa Ngai kuishi na utakatifu. ũguo wendo waramba gũteithio nĩ Roho Huo ndio Mũtheru msaada wa kwanza ambao unawasaidiwa na Roho. no mũthĩ ndungata cia Ngai andũ meciria Roho Mũtheru no gũtungata aca andũ a Ngai Ngai na Roho Mũtheru agũteithie Ni kuhudumu, lakini ni msaada aje akusaidia. ndũngĩhota na ũgĩ na hinya waku Wewe na mawazo yako na nguvu zako. ũhoro wa Ngai no wa gũtungata Ngai na gũthiĩ kwa Ngai nĩũrabatara Roho wa Ngai aikarĩre Roho Mtakatifu aishi kwako ndani yako. na ũcio nĩ wendo Na wa hilo Ngai ndio upendo wa Mungu. gũikara nĩ Roho wa Ngai Kukaa ndani ya Roho Mtakatifu ndani ndungata yako. cia Ngai Na watumishi wa Mungu tũrageria mũno tunajaribu na sana ũhonokio na hinya witũ na nguvu zetu na meciria na maitũ mawazo yetu. na ũgakora nĩ tũrahotwo Tunakuta ya kwamba tunalemewa arogocwo gũikara ũthingu-inĩ katika utakatifu ona ndungata cia Ngai kwĩyamũrania na hata kujitenganisha na na watu wathani ũrĩa wĩ na uwazi na uovu ndungata cia Ngai mũndũ ndũngĩhota mwanadamu hawezi. nĩ ũrabatara ũteithio Unafaa uwe na nĩ msaada, ũrabatara ũteithio unafaa uwe na msaada wa kĩheo gĩkĩ kĩa kwa Ngai hii karama ya Mungu, Roho wa Ngai Roho Mtakatifu wa ndio Mungu. maandĩko ma Ngai ma Ndiposa maandiko yanasema kwamba kaĩ mũtoĩ atĩ inyuĩ mbona mjue ya kwamba nĩ nyinyi ni hekalu ya Mungu Mtakatifu, na atĩ Roho wa Ngai ya kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu aikaraga yuaishi thĩinĩ wa ndani mwenu. ndungata cia Ngai Mtumishi wa Mungu, kaĩ ũtoĩ mbona hujui? Fahamu, kaĩ ũtoĩ mbona ufahamu Roho wa Ngai ya kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu aikaraga thĩinĩ wa yuishi ndani yako. ũmũthĩ nĩkĩ kĩratũma tũkore Kipi chafanya siku ya leo tukikute ya kwamba ona nĩ twaga gũtuĩka marũa mega macio hata sisi tumekuwa sio barua bora ya kusoma. tondũ he kĩndũ ndungata cia Ngai So kuna jambo jamani, watu wa Mungu, tũrahingĩra maitho tunafungia macho. Amen. Roho Mũtheru Roho Mtakatifu agũtũteithia atusaidia. ciugo ciuga ona marũa macio matiandĩkĩtwo na rangi kana maandĩko ma mũndũ Waraka ule haujaandikwa na wino. Ni Roho wa Ngai. Ni Roho mwenyewe wa na Mungu. kanitha wa Ngai nĩ kwenda gũkwĩra Ni vyema ufahamu. rũgendo rũrũ tũrathiĩ nĩ tũrabatara kũihũrwo o Safari ya mũthenya kujenga inafaa tujaze kila siku, na ti ũhoro wa gũthura na sio jambo la kuchagua nĩ chagua. ũhoro ũrabatara kũmenya gwĩtĩkia akorwo nĩ ũgũthiĩ na ũtũre kwa Ngai Mwaminifu utakaa kwa Mungu. akorwo nĩ ũgwĩka ũrĩa Ngai endaga Kama utatenda kali na mapenzi. akorwo mũndũ wa Ngai nĩ ũkwenda kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai na njĩra ya Ngai Za neno na njia za Mungu. nĩ ũrabatara gũteithia Inakubidi wewe na nĩ msaada. ũrabatara gũteithia Inabidi o usaidie. mũndũ waku ndũngĩgũteithia Wako nĩ mwanadamu. ũrabatara hinya ũngĩ Inabidi nĩ nguvu. ũrabatara ũteithio ũngĩ Inahitaji nguvu. nĩ ũrabatara kĩrathimo kĩngĩ Baraka nyingine. na Ngai nĩ arathĩire Na Mungu ameandika. Roho wa Ngai Roho wa Mungu. tamo
pili kuhubiri na mambo. Toro na hayaga adu heo itikane. Baada ya mtakatifu anapeana karama. No moikara wa ofesi. Wisi utakatifu. Moikara wa wetekio. Wisi katika imani. Mutore wa wetekio. Maisha ya imani. Yurabatara muteki. Inabidi usaidie. Yurabatara roho wake. Inafaa uwe na roho mtakatifu wa Mungu. Gari ya watu rani. Mungu akubariki zote. Yurabatara. Inabidi Roho wake. unahitaji roho mtakatifu wa Mungu. Roho sobra. Amen. Nikiona ikiado mwana ngedo liru. Bosa watu wanaolemewa na wasafari ya wokovu. Urage ndiye na kinyama. Manake wajaribu na uwezo wako. Nikiaraka dhini wa mwana na mwengi wa kuonoka. Bosa watu wengine wanasikia kuokoka. Wana tari udumuli. Wanaona ni jambo lililo gumu. None gari ututenda. Bali ni Mungu Ndani akiwezesha. yako amwetekera. Tunapomwamini. Agokakagia na Kiwanja ndani yetu anakuwa na mizizi ndani yetu. Agatia na gituro. Anakaa na kudumu ndani yetu. Dhini bidukana. Ama anapata makazi ndani. Na ndaturaja kirikanero. Na haposema juu ya agano. Amen. Tukufatara adu agai. Ili watu wa Mungu Kumenya kirikanero keule. wewe na tufahamu ya kwamba agano Pole yako ikawa kwa homo the thing. na ukawa ndani ya Roho Mtakatifu. Ndio yakaduka basi ya gari. Na ni vema watumishi wa Mungu Kwa kirikanero yote. kuchukua agano lililo roho. Tuweka mambo na mambo mambo ya mambo na mali ya maji tukakasi ya gari. Sio kuchagua na kubagua. Ukolala tadhini wa mwadhani mambo. Ndio hapa hijira Na kwamba wengine unafungia macho mambo ndio unaona tunafata. na wengine unaona huna hoja. Asa adua gai. Sivyo, Kirikanero yote. agano lililo lote Kia gai ni kiama. la Mungu la kuaminika. Kila fatara adu Na agai. inabidi watu wa Mungu Maikarole gai. wakae na Mungu akae ndani yao. Amen. Kama unaweza fika kwa Mungu Utakari heru. pasipo kupita kwa mtu. Arogosu. Amen. Rogo tibu kwali. Na hali haikuwa vile maishani. Ndio wake kama kiwe kuru. Agano la kale Tibu kwali. sio hali ilivyo. Wote muno gabre moti ekore he gai. Ambapo mtu ajipeleke kwa Mungu. No wakahaki yale modo. Inabidi kuwe na mtu ambaye Ndegeza akutire igongona. afanye sadaka na kafara. Na ndegeza atwekeje gukuhoya. Ili ya kwamba apate kuombea. Amen. Ndani ya mwana ni arajo horo wa jira. Mungu anaposema katika Yaani muno wote no hate kuitwara he gai. ajipeleke kwa Mungu. Na no hate kuhoya. Na unaweza Na kujitetea. yamo iwe. Na Mungu akusikie. Kirikano kile. Ili ni agano jipya. Kuona nĩ tũrĩ na mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Ni kuhani aliye mkuu. Na nĩwe Jesũ mũrũ wa Ngai. Yeye Kristo mwana wa Mungu. Nĩ tũrũmiei ũhoro ũrĩa tũtũire tumbũraga. Na tuyashikilie maneno ambayo tunayakiri. Twamenya ũndũ ũyũ, Kifahamu ya kwamba gũtirĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũtangĩhota gũteithia andũ ake. tunaye kuhani mkuu ambaye ni msaada mkuu kwa watu wetu. Ũyũ twĩ nake Huyo rĩ, ambaye tunaye nĩ ahotaga gũteithia andũ ake. anaweza kusaidia watu wake. Na we mwene nĩ ageririo. Na yeye mwenyewe alijaribiwa. Na nĩ atoririe magerio. Alishinda maovu yote. Ũguo nĩ ahotaga gũteithia andũ arĩa Anawezesha na anasaidia watu wake mageraga njĩra-inĩ yake. ambao wanaopita mapito yake. Kiugo gĩgakiuga atĩrĩ, Ndio nasema wazi nĩ pale. tũkĩthengererei gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai gĩatha tũũmĩrĩirie. Na tukaribie katika kiti cha rehema tukiwa na ujasiri. Arokumio mbere ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire gũthengerera gĩtĩ-inĩ kĩu ũguo rĩu ciugo icio iroiga. Kitambo hakukuwa mtu ambaye anakaribia katika uwepo wa Mungu. No mwaka angĩagerire he mũthĩnjĩri Ngai ũcio mũnene. Ndiye kwa kuhani mkuu wakati ule. Arogocwo Mwathani. Noguo nĩguo Aisiraeli matũũrĩte. Ndio hali ya Waisraeli Na walikuwa. irĩkanĩro cia Ngai ũguo nĩguo ciarĩ. Agano lilikuwa mitindo yake hali hiyo. Amen. Ona njĩra ya kũrekera andũ mehia kana gũtheria andũ ake. Hali ya toba ama kusamehewa dhambi. No mwaka mangĩagerire njĩra ya mũthĩnjĩri. Ingepitia hali ya Nĩgetha marutĩre igongona. kwamba wafanye sadaka Nĩgetha marekerwo. ya kwamba wasamehewe. Na ũndũ wa igongona rĩu na thakame Ile ya sadaka ile na damu iliyokuwa inamwagwa. no kwaria arathĩinwo mwaka o mwaka nyitana mũthĩnjĩri Ngai. Mwaka mara moja kuhani aliye mkuu wakati huo Nĩakĩingĩrire hau hatheru mũno. akaingia patakatifu pa watakatifu. Nĩgetha horoherie kana arute igongona nĩ ũndũ wa mehia make. Sadaka kwa mataifa wengi. Amin, watu wa Mungu. Na arute gĩake we mwene. Kwanza atoe yake mwenyewe. Acoke arathĩinwo wa Mwathani. Na tena atoe sadaka. Arutĩre andũ kana kĩrĩndĩ arutĩre andũ a Ngai igongona rĩu rĩa kũmahoroheria mehia mao. Atoe sadaka ya kuwasamehea dhambi. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire gũthiĩ direct. Kwa hivyo hakukuwa mtu ambaye alingeingia moja kwa moja. No kĩrĩkanĩro kĩerũ. Bali agano jipya. Ũndũ ũrĩa ona wambire kũhanĩka. Jambo lililofanyika mwanzo. Nĩgetha arata thĩinĩ wa Mwathani
ya kwamba watu wa Mungu uhoro ucio umenyekane. hali ile Kamera yale kwa hĩndĩ hekalo iliyokuwepo, gĩtama kĩrĩa kĩarĩho, basi iliyokuwa pale mbele. Jesu hapo Yesu aliposulubishwa nĩkĩgĩtio ilifanya nini? Kĩukia hakanaria hau hapo Ilipozuilia patakatifu kwa watakatifu. nĩkwĩkate Nikuposeli pastor. tamashugo ici Yatapakarama kwa 19 Zaburi 19. nĩ ũndũ ũcio ariũ a Ithe witũ, Kwa ajili ya hali ile kuona atĩ twahota gũthengerera kũũmĩrĩria gũtonya handũ harĩa hatheru ya kwamba tunao ujasiri wa kuingia mahali patakatifu na ũndũ wa thakame ya Jesu. kupitia damu ya Yesu. Handũ hau hatheru hatingĩra mũndũ mũndũ Patakatifu hapa kuingiwa na mtu mwingine. no rĩu Jesu kana kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩroiga atĩrĩrĩ, Alipokuja Yesu akanachika no lazima tũhote kũingĩra hau hatheru, tunaweza kuingia patakatifu. ti tondũ waku na ti tondũ waku, na mimi no nĩ tondũ wa thakame. bali ni kwa damu. Twĩna thakame ya Jesu. Nayo damu ya Kristo Yesu. Amen. Na tũgere gĩtama-inĩ Na tuvuke katika pasi. arapawa ĩngana kwa ahithĩria oiga atĩrĩrĩ, Biblia inasema gĩtama kĩu nĩ kĩ? pasi ya hili ni nini? Nĩ mwĩrĩ wake. Ni mwili wa Kristo. Mwĩrĩ ũcio wathĩnirio Ni rĩ, mwili ambao ulichapwa. no tũhote gũthengerera Unaweza simama tũgereire gĩtama-inĩ. tukipitia katika Rĩu ti kĩu kĩa hekarũ, mwili hekalu no kitabu. nĩ mwĩrĩ ũcio wa Bali Jesu ni mwili wa Kristo ũcio wathĩnirio aliyesulubishwa. nĩgetha tũgĩe na kĩrĩkanĩro kĩerũ, Ndio tupate agano jipya. no tũhote gũthengerera Naweza na tũkinye na tufike he Ngai panapo Mungu na tũhoe na tuombe na Ngai atũigue, Mungu atuelewe. tondũ Jesu nĩ Maana atũthiĩrĩirie Yesu alituingia na thakame yake na kwa damu yake twĩka ndungata cia Ngai jika sisi wetu agũtũhoe ya kutuokoa. na roho ũcio. Mũrĩ wa tũthiĩrĩire njĩra ĩrĩa njerũ Tukipitia katika mpitio ulio mpya na ĩrĩ muoyo. na ulio na Rĩu andũ arĩa mendaga gũtũũra mageraga njĩra ĩyo ngũrũ marĩ o, wanaotamani sana kupita mpito ambao wa no kitambo, nĩ kũrĩ njĩra njerũ lakini kuna njia mpya ya mwĩrĩ wa Kristo. hapa kwa ajili ya mwili wa Kristo. Mũndũ wa Ngai Mtu wa Mungu tunabatara gũkena inabidi ufurahi kuona gũkua kwa Jesu na kũriũka ya gwake. kwamba kufa na kufufuka Nĩ kwa gũtũhete imetupa nafasi ithuĩ sisi wenyewe arĩa twĩtĩkĩtie wale ambao tumeamini na tumeokoka ũhoti na rũtha uwezo na ruhusa wa na gũkinya kibali he Ngai kufika kwa Mungu na ũndũ wake kwa ajili yake. Jesũ mwana wake Yesu mwana wa Mungu arotũrathima mothe. atubariki Mungu wetu. Twĩtwana ningĩ kuona atĩ twĩna mũthĩnjĩri Ngai ũtuĩtwo mũnene wa gwathaga nyũmba ya Ngai rĩ. Na tunaye kuhani mkuu wa kutawala nyumba ya Mungu. Jesu ndiwe watuĩkire mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Yesu ndiye alifanyika kuhani mkuu. Na ciugo cia Ngai tũrĩa tũrariĩ maũndũ marĩa marĩ hekarũ-inĩ mothe marĩ kĩĩruru, Jesu ndiwe warĩ maya maũndũ macio. Ya kwamba yote yaliyokuwemo ndani ya hekalu ilikuwa kivuli, shadows of things to come. Yesu ndiye aliyekuwa mwenyewe. Ona thakame cia mbũri ciarĩ o mũhiano. Damu za mbuzi zilikuwa tu mfano. Thakame ya Jesu nĩyo yarĩ. Damu ya Yesu ndiyo ilikuwa kamili. Arogocwo. Athĩnjĩri Ngai, Jesu ndiwe watuĩkire Ngai mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Kuhani wakuu, Yesu alifanyika kuhani mkuu. Na akĩingĩra harĩa hatheru Na mũno. akaingia patakatifu sana. Atarĩ na thakame ya mbũri Pasipo wana kondoo damu zao. kana ya ng'ombe, Ama damu ya ng'ombe. no ya mwĩrĩ wake, Bali ya mwili wake. nĩgetha ithuĩ Ya kwamba sisi wenyewe arĩa twarĩ ehia, wale wote ambao tulikuwa kwenye arĩa tũmwĩtĩkĩrĩte, wale ambao tumemkubali na kumwamini tũgĩe na kĩrathimo gĩkĩ, tupate na fursa ya baraka hii. no tũhote Ya kwamba tunaweza na ũndũ wa igongona rĩake kwa ajili ya sadaka yako gũthiaga he Ngai kuenenda kwa Mungu na Ngai agatũigua. na Mungu anatusikiza. Kĩũmbĩrĩriei gũthengerera gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Tuwe wajasiri kwenda katika mbele za Mungu. Na kanitha wa Ngai akorwo gwĩ kĩheo kĩa mwanya Na kana kama- nĩ kũheo rũtha rwa kũhoya. Jambo la muhimu ni kwamba kupewa ruhusa ya kuomba. Atĩ we no ũhote ũmũthĩ kũrũgama na wĩhoye. Ya kwamba unaweza simama na ujiombee. Na ũmũthĩ ndungata cia Ngai nĩ kũrĩ andũ a Ngai na kanitha wa Ngai tũtarahũthĩra kĩĩranĩro gĩkĩ na kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ he Ngai witũ ona tũmwĩre maũndũ marĩa tũkoragwo tũbataire na marĩa twendaga to Ngai nĩatũiguaga. Tunao wengi hata siku ya leo hatutumii fursa hii kujipeleka mbele za Mungu, manake ni mapenzi yangu ya Mungu tufanye hivyo. Mũndũ wa Ngai mwĩtĩkia Ambaye umeamini nĩ tũrabatara kwĩyoha na kwĩhotora inabidi tujiweke vyema. gũthengagĩra he Ngai twĩna kũũmĩrĩrio Tukiwa wajasiri. to mwaka watwarwo Pelekwe. nĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu kĩerũ Kwa agano, kwa na agano. mũrango
hingũke, lango limefunguka, njĩra nĩ thondeke njia imeandalika nĩ tondũ wa Kristo kwa ajili ya Kristo na nĩ ũndũ wake na kwa ajili na yake thakame yake damu na yake nĩ ũndũ wa wĩra wake. na kwa kazi No njema njĩtane ũmũthĩ tunaweza tuitane wĩra leo mwĩrĩ na Ngai na arĩ mwili na Mungu atusikie. awogocwo Mwathani Haleluya. na kanitha wa Ngai Kanisa la Mungu ona gũkorwo kwĩ nyũmba ya Ngai. hata kuwepo ndani ya nyumba Jesũ aire akiuga Yesu alisema nyũmba ya Ngai ĩrĩtagwo nyũmba ya mahoya. nyumba ya Baba itakuwa nyumba ya maombi. Noguo watũmĩtwo na hekarũ ya mbere yaku. Hekalu kusudi lake. Tenda wĩra ũngĩ Haikuwa na yarĩ ya mahoya. ilikuwa maombi. Magongona marĩa marutagwo Sadaka zilizo marĩ mahoya. ilikuwa ni maombi. Na Jesũ akiuga nyũmba yake Yesu akasema nyumba ti yake ya kũrutagĩrwo mahoya macio mangĩ, zingine no nĩ nyũmba ya mahoya. nyumba ya maombi. Ngai nĩakũhete na nĩũkire Sunday Na umekuja siku ya leo. na nĩũkire nyũmba ĩno, Umekuja nyumba hii. no nĩ wambararia ngoro yaku Lazima no uulize. nĩgetha ũkĩra Ngai Na uambie Mungu kitu. tondũ nĩ ũrĩ na njĩra Manake unao njia ya ũthiĩ. imeandaliwa ya kufika kwa. o Sunday nĩtũkaga nyũmba ya Kila Ngai, Jumapili twaje. no nĩ andũ aigana mamĩhũthagĩra Lakini ni wangapi wanaoitumia hiyo? ona egwĩtĩkia Na wewe ambaye umeamini na njĩra ya kwaranĩria na kwa ajili ya kusemana na Mungu kũgera kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ, kupitia agano hili jipya. tondũ kwĩ Ngai ũtũiguaga, Manake kuna Mungu kwĩ anatusikia. Ngai Na ũtũthikagĩrĩria, Mungu anatuelewa. kwĩ Ngai ũtwendete, Mungu ambaye na anatupenda. nĩkĩo gĩgatũthengera gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa Tusaidie kwa ujasiri. tuone wĩra wa Ngai Ni wema wa wake. gũtũteithia. Tusaidie. Wewe na mabataro, Wewe unaohoya. wĩna maũndũ maingĩ, Tusaidie kwa Mungu. wĩna wĩra wa Ngai Neema na rehema wa gũtũteithia. ya kutusaidia. Ndungata cia Ngai, Watumishi wa Mungu. akorwo gwĩ kĩndũ kĩa mwanya Ngai amũhete kanitha, Tuwemo kanisani. nĩkũgĩa na kamweke atĩ no tũthengerwo nĩ Ngai, Ya kwamba tuna ujasiri. tũgereire njĩra ĩyo njerũ Kipita hichi ya na mpya. tuone wega wa Na Ngai. tuone rehema. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ marenda irathimo nyũmba-inĩ ya Ngai, no nĩmagĩte kũmenya Lakini wamekosa kuelewa na fahamu. Ngai ũrĩa mũheani wacio Yule Mungu mwenye kupeana. atĩ no une ndũ ciaku, Ya kwamba waweza piga goti. no mwĩre akũrathime Na umwambie akubariki. na Na akũrathime, hakika no akubariki. une ndũ ciaku, Waweza piga mwĩre goti. Ngai akũhonokie Umwambie Mungu akuokoe. na akũhonokie, Hakika no akuokoe. une ndũ ciaku, Waweza piga goti na lako. mwĩre Ngai akũiguĩre wega Mungu akurehemu. na akũiguĩre wega, Rehemu no jamii. une ndũ ciaku, Piga goti lako. na mwĩre Ngai akũramĩrie Mwombe mĩhaka, Mungu akufanyie na mipaka. Ngai Na akũramĩrie, hakika no akubariki. une ndũ ciaku. Piga goti lako mbele za Mungu. Ta mũndũ gwĩtwo Jabezi Kama Jabezi oigire ciugo irĩkũ, kayasema maneno yako gani? na arĩkorwo Ngai wekagia Eti Mungu Wadathimwo kũndathima. Kubariki. ũmũthĩ andũ a Ngai tũrenda irathimo kũrĩ andũ, Wapata baraka no kwa tũkaga gũciona mbere ya Ngai. bali twakosa Mũndũ wa Ngai oiga na arĩkorwo Ngai naomba pia kwa wadathimwo kũndathima. kweli bariki Ndungata cia Ngai, watumishi wa Mungu. nĩtwagĩte kuona kamweke gaka na njĩra ĩno, Kuna fursa hii. na rũciinĩ rũrũ kwenda gũkwĩra Na siku hii ya kweli. wee ũkire nyũmba ĩno Kuja nyumba. thĩinĩ wa Jesũ, nĩ kũrĩ na kĩrĩkanĩro Kuna agano. atĩ no wĩte Ngai Kwamba umwite na Mungu. akũhe wega Na wake, hakika akupe. akũhe wega wake Akurehemu. mathĩna-inĩ maku, Katika jina la mabataro-inĩ maku, katika shughuli zako na Ngai akũhe wega na wake, Mungu akubariki. tondũ aheanaga wega wake Yeye mfadhili wa neema zake. kũrĩ andũ arĩa Watu wote mamũrũmagĩrĩra ambao wanamwabudu. na andũ arĩa mamũhoya. Na wote ambao wanamwabudu. Watu wa Mungu. Ameni. Ũgũtũũra nginya rĩ? Na kulivyo wĩna tutajapenda ũhoti wasiokuelewa kwamba kuna uweza wa kwĩra Ngai na Kumwambia Mungu. na rĩko Ngai warathima wĩra wako. Mungu nibariki kazi zako. Ngai njaramĩria mĩhaka, Mungu nibariki na rĩko Ngai eti Mungu ona wanjeheragia thoni, uniondolee kujuku andũ amwe marakorwo nĩ tũremirũ wĩna thoni, na maisha yangu. no no wĩre Ngai na rĩko Ngai Kumwambia Mungu, Mungu wanjehereria thoni, uniondolee aibu. na Ngai ũndathime, Na hakika Mungu na akubariki. Ngai ũndathime, Na Mungu nibariki. na Ngai nĩarathima. Na hakika Mungu mwaminifu Na wa niĩ Mungu. nĩnyonete Shaona ni Na sahihi. nimemulia. Yaani sahihi. kwĩ Ngai Na waragĩra, Mungu ambaye ananenea. na Ngai akaigua, Ambaye Mungu kwĩ anasikia. Ngai ũhoyagwo Na Mungu ambaye na anaabudiwa. agacokia, Na na anajibiwa. kwĩ Ngai ũrathimaga. Na Mungu ambaye anabariki. Ndungata ciakwa Mwathani akubariki. Asante tondũ nĩ ũthiaga ũcani, Jumapili manake unaingia katika Amen. ya Sunday. nĩ ũkoragwo na ihinda na Ngai. Unakuwa na fursa na wakati na Mungu. Ũyũ ndwĩraga Ngai, Na jambo unaambia Mungu. ũmũthĩ tondũ nĩ ũkire, Manake leo umewalia ũkwĩra Ngai kipi ambacho nĩatĩ tunaambia ũcio ũraigua, lipi ambalo tunasema nĩatĩ ũcio ũragũtanya, lipi hilo la kusumbua nĩatĩ ũcio ũratũma wage toro, lipi hilo ambalo nĩ ũrĩkũ ũcio ũratũma mũndũ wa Ngai ni lipi ambalo wage thayũ. kosea amani. Menyithia Mwathani, Julisha Mungu, menyithia Ngai, mjulishe, menyithia Ngai, mjulishe Mungu tondũ hena kĩrĩkanĩro.
maana nao wana agano jipya yake, agano lake na wake, na watu wake dhidi wake, ndani yake. Amen. Tunakabidhi na fursa na ruhusa na kibali cha kwenda mbele za Mungu. Nikiki mtaji. Kipi ambacho ni usumbufu kwako? Nikiki mkumburi. Kipi ambacho kimekusumbua? Ni wira wako. Ni kazi yako. Ni kule kama muthenya. Ni mahali walokia kila siku. Amen. Ni kutaranya kana na ushuri ukao wako. Ndio mtu anataka kesho unakuta ukute kiaje? Mwenye yake. Nilishamu. Mungu yako. Naomba akubariki. Na anaweza. Nani muweza? Nani muweza? Ni hapo. Ni muweza. Na ukoro kasi yake. Kuwa watumishi wa Mungu. Tuko katika agano jipya. Kuna baraka kemkem. Na zipo agano za Mungu. Zipo ni zako kwa ajili ya kuwa ndani ya agano. Moyo wako upate nafasi. Simama na Mungu yako. Leo sijui ni ambacho ni Mungu kwako. Lakini tunaye Mungu, tunaye Yesu, tunaye Kristo, tunaye Roho Mtakatifu wa Mungu. Tutaidania kumea Ngai. Sana wewe kutoka mbele za Mungu. Na yeye Mungu anatuelewa. Na jambo la maana kama tunapojitokeza mbele za Mungu na Mungu amekusikia na Mungu amekufadhili. Na Mungu mwenyewe hata adhuri ya leo alehemu moyo wako akufikie rehema zake. Nimekupea nafasi na fursa hii ujisemee neno umshukuru Mungu kwa kukubali wewe usiyekuwa wa agano na agano za Mungu kwa ajili ya Kristo tujumuishe na jumuiya ya inasema kwamba tuliokuwa wabaya akatujumuisha, tuliokuwa wenye madhambi tulikuwa maasili niingie katika na nifanyike mwana na nifurahie Mungu.